nawe uthitanganaga ni wega mbere ya guthi guthitanga mundu ukamba gutwiria wega ingira mundu ri ureciria tha ici ate uturo tocio ni wari wa thukuinya na thukuinya ndonaga tari miaka 20 no ndiho ya andu acio mahitagia mahitagirio ona uhitairio ni mundu ni kaba murekere ndi bible yugaga atiriri andu iri meidaine mangitigithanio ni gikuo kana ki kana utharia ni gwakwo ni kwagiire na tigikuo kiagiire ni utharia agiire kigera kimundu kianjokire na mucie na ni ndona ni ndonire wa ngui witu ni muhuthu giwa kalima ngagwa atetia ingibanga tu indo twakwa na kia kiona to ni ndathiro na kia kiuga ni aguthie ciana itigwo mucie ku e ni sigetigwo mucie na nikuo ko tareke nyite hanini mutumia na kio ire bigiga gitiga ciana na kia kio ya bigiga gitiga ciana ciana sigetigwo hau ni ngiandikira twana twakwa meidi mwirari wa Kenya Diaspora Media kiithika kitagwa ngui wake kunja na umuthi nditacoka ringi guku Murang'a County ni kwenda tucenjie kidogo mwerekera kana hi murugamo wa cucitu tondu ni kwenda tumurike maundu kaingi kaingi matamurikagwo ni andu na ndirenda kuuga atia umuthi kwenda tumurike uhoro wa muturire thutha wa njera kana muturire after muturire wa njera gwathire atia na gwacokire gugiikara atia na riu tha ici maundu mahana atia uhoro waku timuru bwana wangui yes wajita bwana ah sister wangui uhoro waku timuru wangui atuko niko guko ni Murang'a itura litagwo gitige gitige todo itura ria kambini niho tusemanagia ofisi cia DOC haha kambini weno tusemanagia haha guo itondo ni tuhandaga miti tuka project ya miti guku na nitugicemanagia guku thini wa muturire wakwa I uria ndana ikarai ndana semania hidimwe na kindu gita gukugerekanio na mundu hidimwe thiete farafara uguo mundu akagerekanio nani semanitie na mundu akamuruma makarwa na ngikinya handu ngithikunywa maguta beturuini nginyitwo ngirwo ni ndarumanire na ngicoka nginyitwo na ngitwaro forithi ndakinya forithi ni ndageririe gwitetera muno tondu kundu gwakinyaga hakuhiturwe nao tondu ndonaga tari ici kuringana ni majetereire handu hau na niindiari na meciria ati no ngoroki tondu tini ndagikitie uguo na maida maria ndathire njera I ndagiire na ihinda inene muno tondu muthenya ucio ndakinyitwo ndanyitirwo na nduthi iria ndari nayo na ngigitwarwo kuria forithi ndatwarwo forithi ngihingirwo ngikiuria thitango yakwa ni iriku igutumite nyitwo ngirwo njetere thitango yakwa ni nguhingurirwo ndakorire andu aria ndagikorire manyititwo kuu girara no mahinda maria makinyire to ndanyititwo kindu tha ithano guo tha thita irio cigiuka na ni ndageria kuria ni ndaremirwo ni kuria ni tondu muturire ndakorire kuu ti kundu menyerete guthiira buckets riu hindu twagithiagira buckets kioro na ndragicondokira ucio wi hau ni tondu urathiira buckets mundu ucio hau na mahinda maria ndaikarire kuu I ndaikarire kuu nginya gugituka itake ndakihingurwo thitango no gwakirehagwo andu o mundu na kesi yake muturi ucio ugikorwo wi muritu muno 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 ni tondu ndararire muthenya ungi ngitinda na thuku ya gatatu ningi na wege kinya itakuigwa kuruma kindu uguo no thuku ya gatatu yakinya ndahotire kuruma ruma no ya mbere na yakiri ndiahotire ni tondu kwina munungo kurarehwo andu kugutietha mbagu cero gutietha mbagu na riu mahinda maria gwagikinyire uguo ngikora kwina ihinda iritu muno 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 riria iteciragia ni tondu muturire wakwa andu eciragia mundu angenyitwo no ekore kundu ta kuu ni tondu ni kundu kwina mathina maingi kindu kia mbere ti kundu gwa gukenerera uguthie ni tondu hau nginyite ndi muthuri uguo ona ingiigwo no nginya gutwarwo kundu ta kuu ndingienda ni tondu ndagiire na ihinda iritu muno thuku ya kana ni ndaiguire ndina muritohire muno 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 na ngiambiria korora na iguru gwitana na iguru ni tondu ni ndoririe Jehova ni kii gitumi gia guka guku na ndikihititie nake uria wakinyitithitie agikorwo bahati njega mundu uria ciragia nini suspect iria ciragia nini agikorwo ni manyita mundu ucio koguo agi mahananitie na niĩ na agicoka agikirehwo ona ko ndathia kimwonire niĩ ni acokire kirehwo ngirwo ni ngure kio ngimera thuku inya nyitirwo ki ngigia na ihinda rĩa riritu muno ni tondu ni ndakirire ni gukua mutharaba wene ngigia na ihinda iritu muno rĩa kumaka kurigwo muturire ucio ndakuwa atia thuku icio inya niĩ ndaiguaga tari miaka 20 miaka 20 na ni thuko inya ni tondu no nyende kwira mundu uria wanageria gwiciria ati kunyitwo na gatari kawaida mundu uria ciria riu thaici ati no ahure mundu kana no eke mundu uru ni ingi mwihoya hakwa
na muturire uri ndakirire kundu kou ngiona ni ihera inene mono ni tondu thuko icio inyai gwithamba ndiethambite ndi mundu ukomagethambite agokira ethambite akaria wega akanyua wega na ona kaigwe free taruto gutu ikarite ndaigwa muturire uyu mwega muno kwaguo mundu uri ungiko wi cero umite cero aigwa gatacia ruringi kana tatwa rufururi ungi mugeni kwaguo ni ndarikia kuma ku ni ndaiguire gwikurito muno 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 na ni ndihoyaga andu aya nini mbeu njithi mundu uri wikiraga geciria kuhitiria kiguya kindu kiene ona kana kuoya kindu kiene ni ndi mwihoye ndi mwire kundu kuu ti kundu kwega wa ngoi witu ni tondu ni kundu mundu aheraga muno kundu guteseka kundu imuhingire nduri riwa ndirariona ona mathina maingi ni tondu urakomera furundu kina muringiti no kimenyerete gwikoma ka muringiti kega koguo kuu ni kundu kwina ihera inene riu ni nyendaga kwira andu aya nini andu aya akuru mangikana kinya handu ta hau kuigona ni uhitiirio ni mundu kana no wende kuoya kindu kia mundu ni kaba ungitiga kuoya tondu nie ti kuoya ndoete na tondu na muturire wakwa ndiakikinyite kundu ta kundu ndire oya kindu kiene na ndire hutiriria ona wari muthenya wa mbere tonda kiri muthuri oguo ona ngigitwarwo kuo ndiakiri mwanake no ni nyendaga kwira andu aria mendaga kuhutangia indo ciene kundu kuu ti kundu kwega my sister tanjira atiriri hindi iria waingirire kuo na ukiona muturire uri uhana niguo nwanjira nwarituhiirwo muno muthenya uria andu aria mokire na makiuga atiri ai jamere turanyitite ti weno iria turanyitite niyo yanyitwo ri riu ndwagiire na questions ya kumoria niki giatuma ihi ni ndamoririe wa ngui witu ngimoria niki mwahingire na mwahirithi uguo makinjira no kono uyu urekitwo uguo uhananie mundu ithu ni nduthi yaku turonire hanaine na ya mundu ucio koguo nikio turakunyitite ona ti gukihanania ni tondu twacuthiriria helmeti turonete tani no twarutai tukona na ngobia itireka atia itirahanana koguo muni ni ria mandekirie ni ngiakiugire mathitangu na ni ndimacokie kuu no tondu muturire ndakorete kuu ni ngiigua asa ndingienda nao manyuire gakombe kau tondu nao no makihirite tondu mundu ari kuiyo ni aiguaga ruo kairitu gaitu na ni uiguaga wina mathina maingi muno ni tondu uiguaga kironda kinene ngoro riria wikitwo uru no ni wega ona uhite irio kurekanira ndakihingurirwo karango kau nwakiona ndakiingirite ndi muthendu ndari sumatira ndagithiaga wira ndakihumbite gakuota kau winako riu ngiuma kau kahana thiri kahana giko riu ona nginya guthie bara no ndakiigua hinya gugithie tondu ona ndakinya nyumba ndaigua nginunga ucero ona ndakoma muthenya ucio ni ndaiguire ndakoma toro mwega muno tondu ndaiguire ndathi ningi muturire ungi koguo ni ndari mundu waherete kundu kuu muno na kundu ndaiguaga kwina mathina maingi muno ni ndirenda kwihoya mundu wothe uiguaga ni ahitagirio ni mundu akaigua no wende kuoya kindu amuringe kana no woe kindu kiene ingira mundu uria ureciria tha ici ati uturo ta ucio nie wari wa thuku inya na thuku inya ndonaga tari miaka 20 no ndihoya andu acio mahitagirio ona uhitiirio ni mundu ni kaba umurekere na ndawa ya marakara ni gukira wa ngoi witu koguo no ngikundu ni mundu nawe uthitanganaga ni wega mbere ya guthi guthitanga mundu ukamba gutwiria wega ukeita kehirini ugeciria mundu ucio ndathi kumutwara borithi ingimuteithia atia ukamba gwiciria uri ungiteithia mundu ucio tondu wathi kundu itigwo muico wake muico wake ti kuu muico wa cero tiguo muico wa mundu tondu na uma nui no ugikoraga maundu maingi na andu acio na manyitagwo nui no makauma na andu aya mekaga uru no ndimere ingimehoya kundu kuu ti kundu gwa kwiriria guthi guikara tondu ni kundu kuru muno na ti kundu kwega thuku icio inya ni thuku nyingi muno ni tondu na rere mohagwo miaka 20 te uri ndirauga ti ni uraga ta ni miaka 20 no ndimehoye kwinyihia ni wega muno ona ndakuhitiria ukienda kwinyihia ni tondu na ingi kwinyihiria tondu taru thungihitania na ko na ni ndaumira na ni nyende kumacokia kuo macokio I ndio ndiguteithika na no makuhero gu ndahera no mari na ruo ki ngoroini koguo ni wega kurekanagira wa ngoi witu thiku inya we ni waikarire thiku ni ndaikarire thiku inya na muno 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 ukiuma kou ukiuma ri nja ya kiria nja ya njera ya njera ni wakora ri andu aria maikaranagia nao ndakihikanitie na bamĩrĩ yakwa yatigĩte mũndũ ũthire wĩra na mũndũ ũtahĩtĩtie niĩ ndarĩ na bamĩrĩ ona hĩndĩ ĩyo ndamatiga tondũ ndĩrathi kũrĩa thimũ yakwa nĩ yahũrire thukũ icio inya matiamenyaga kũrĩa ndĩ no rĩrĩa ndokire ngĩmakora ngĩkora mũtumia ngĩkĩmwĩra ĩhĩ niĩ nĩ kũnyitwo ndanyitirwo nĩ anyamũkĩrire wega na ngĩmwĩra thukũ icio ngũikarĩte inya ndona tarĩ mĩaka 20 tũgĩkĩaria nake ngĩkĩmwĩra kĩrĩa kĩratũmĩte nyitwo agĩkĩnjĩra nĩ ũramarekerire
ngimwira ni ndiramarekerire kogu thuko icio inya ndakinyire ngiamukirwo wega na ngeigwa ngoro yakwa injega kogu ni njigwa ona andu aria marikitie kuohorwo makinyite muci amukira andu makamukagira andu ao guo makenete tondu mundu ucio nanyitirwo ngimahitia na andu ngimekaga maundu mangi na marakaro na ciona mathi manyitwo na mohuo mauma kuu ni ngihoya andu makamarekagira ni tondu makoragwo kuu ni ihira inene muno kuu no ta kuohirwo haria muti-ini urariho na kabonge ohero mutine gukira guthicero tondu cero ti undu mona kuhero mutine haria ni urahuye riera riega tiga no kuho hetu no riu kuria wohuo kuria ndumaga ni kundu ona gikono urute nginya murimo wa ithorikuo tondu urakomera furo na ti maisa ti wathi maisa mega kogu ni maisa ma ihera kogu ona riri uthiite kuria ti kundu ati uthia ate kirwa ati ni kundu kwega ni kundu guthio here ni tondu ti kundu ati urathio gakomera matirisi ni kundu guteseka kundu ndurari wina gikeno kuu no urute mirimu mingi andu aria manathie kuu ni moi ni marutaga mirimu mingi muno koguo ni ndihoyaga mundu uria utahititie akamenyaga ona kana karia kareciria kena miaka ikumi gakamenyaga kundu kuu ti kundu kwega ti ta uria urugagirwo ni mamu wanyu ukaria ukahuna na ukagia na gikeno na ugakomaga tanda kega kuu uria ndukomaga wega ukomaga ukihinyagwo mbaru miaka ininite thuku inya na mundu uria uninite miaka 20 kana miaka ikumi andu acio ni makoragwo me muturire-ini muru ingihoya andu aria ona aria marekagio ugakora andu ao ni watiganiririe mundu ucio ngimuhoya ona acoka mucii ukamwenda muno thiini wa muturire wakwa ni ngerete muritu maingi my sister ma muturire-ini tondu na ningi ndacoka ndauma hau ona mutumia ucio ndendetie uguo ni gwacokire kihiko-ini gitu nake gikiritoha ona thutha wa gwitikira ona akorwo hindi nowa hakigiire tumiario tuingi muno tondu riu ni ugikoraga mundu uguo ningi no ukukiigua mundu ungi akiuga ndurari cero na ukorwo ni ucangini ni urakiri andu mambagia kuga atiri ati korwo jona ni wa matuku maya ati auge ati ni meririo ni kiunguyu mutumia wake no ndangitikirie ni ambagio ni kiunguyu ndangitikirie tekirie ni tondu harire ndarakuona na andu aria makohona meciria matari megai ni meciragiria mundu meciria moru koguo thiini wa thuku icio inyai tondu ndarakinyonete ni angiciririe ndari waganu-ini no ndari cero na gatagatĩ ga gũgĩũka nĩ ndacokire ngĩcemania na moritũ manene mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndoka ona akĩnyamũkĩra ndakĩmwĩra no akoragwo na nganja no nĩ akĩanyamũkĩrire wega ngiuge tondũ nĩ akĩheire gacai ndagĩkinya mathaa marĩa ndarĩkirio na ngĩgĩthamba ngĩgĩkoma tondũ ndarĩ mĩnoga-inĩ moritũ marĩa ndacokire gũcemania namo ma thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ndacokire ngĩikaranga mĩaka igana ũna ta ĩrĩ ũguo thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa gũkĩritũha na kĩaritũhire na rĩrĩ ndũĩ baibũ yugaga atĩrĩrĩ andũ erĩ meinda-inĩ mangĩtigithanio nĩ gĩkuũ kana kĩ kana ũtharia niĩ gwakwo nĩ gwagĩire na ti gĩkuũ kĩagĩire nĩ ũtharia wagĩire ũkĩgĩa na kĩmũndũ kĩanjokire na mũciĩ gwakĩritũha ndũĩ ona mũndũ akĩgwa okagĩra na akehura akambĩria gũthi na mbere na mũtũrĩre na mahinda marĩa gwagacokire gũkĩritũha mũciĩ wakwa waritũha niĩ nĩ gũkira ndakirire ngĩona atĩrĩrĩ ithĩ ndirarĩ thĩinĩ ngĩona ihera rĩrĩa ndĩraheire rĩa thukũ icio inya rĩu mũtumia na nĩ ndamũnyita na ihĩtia rĩrĩ baibũ yaregire na baibũ nĩ kiugĩte nĩ ĩtĩkĩrĩte nĩ ũgĩkuo na kĩ kana ũtharia na rĩu nĩ ndona niĩ ndonire wangũ witũ nĩ mũhũthũ ngiuga karĩma ngagũa ĩngĩbanga tũindo twakwa ngĩkĩoya tũindo twakwa ngĩkĩbanga ngĩgĩthiĩ gwetha mũtũrĩre ũngĩ tondu ndirekire mathabu ngĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ingĩmũnyita ndĩmũhũre cuma ya mũtwe nĩ agũkua akua ithuĩ tũtirĩ na twana twĩ natuo twana tũu nĩ tũgũtigwo twĩna ihera tondũ ndanakĩona ciana nyingĩ cirekereirio ciĩna mathĩna maingĩ andũ aingĩ ndanona mohetwo maica ngona mũtũrĩre wao nĩ wathũkanire angĩ ũgakoraga ciana nĩ ciarĩirwo nĩ ndutu na ngĩona tondũ twana twakwa nĩ ndatũciarĩte ndĩna gĩkeno na tũtituo twaingĩra kĩhiko-inĩ ngĩona handũ ha kũhũra mũtumia niĩ nĩ gũthiĩ ndathire ngĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ nĩ nyendaga kwĩrwo na andũ arĩa makoragwo maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre nĩ wega ũngĩona kwaritũha wa ngũĩ witũ oya tũkuo twaku uge nĩwe mũhũthũ ndũkoe kakamba wĩite tondũ wĩite mũtũrĩre ũcio watiga ciana ikĩhera woraga mũtumia ũrĩa ũgũcoka wĩũrage mũtige ciana ciarĩ na mahĩtia niĩ ndonire wega ndikuoya gakamba ndĩite na ndikũmũraga ngĩona njoe wega kamũrigo thonge na ngĩthiĩ na mũtũrĩre ngĩetha kamatĩrĩci ĩngĩthiĩ ngĩetha kanyũmba handũ ndĩikaraga kameciria karĩa ngũkĩhorera nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũkĩhorere
koma thuko ya mbere ya kana ngiambiria muturire ungi ndamenyerete mundu rako magitanda kiega gwaku muci wega kunduro ethambaga riu ni uhagire tumai riu nona ni ndathie muturire ungi no ni ndeitikirire ngimenye muturire uria ndathie ni muturire muritu muno koguo ni muturire riu ningi ndawambiriria kiambiriria ta kire ndambiriria ngihikania riu ngikiona ngikihorera kou kanyumba-ini kau muno muno kindu kire ndekaga muno ni kuhoya tondu kuhoya ni kindu ni ndawa ya marakara na riria urahoya thiini wa muturire waku ni ukoragwo na indo nyingi njega muno na niguo ingienda kwira andu aria tondu ni ndacokire thutha wa guikara uguo kuria I ngigithi ndibangite ta muthuri na ngirituhirwo muturire no uraritoha kumuoka hutha no tondu ciana ciakwa no ndirakirwo ndia citeire ni nyendaga kwira andu aria mateaga ciana ni mahitagia ndio kuria ciana mutumia ndikuria wira-ini koguo no ndathire na mbere na muturire na muturire ura ndagithire na mbere naguo ona waritoha ciana ciakwa ndacirora ndiku ngagicigurira mutu ngacirehere gicoka gukiritoha ngiciandikira maidi mutumia athi riu ningi agikinya handu agithie nake akiona tondu ni ndathire nake akiuga ni aguthie ciana itigwo mucii na nikuo kuhao na ningi ngimwira ciana guku nikuo kuhao ni tondu he maundu meri njiraga atumia waritohirwo tiga kuoya kahiothe urage muthuri ni kaba ungithie ukiri kwanyu ithio nae nduri kwanyu ĩni ona ningĩ rĩ gwitũ rĩu niĩ ndonire ndiganga nĩ tani ndakĩ ũrĩire tondũ nĩ wona niĩ nĩ ndagethire ngĩtiga mũciĩ koguo nĩ nyendaga kwĩra andũ arĩa marakaraga mũndũ arakara ndũkoe kahiũ ũthece mũndũ nĩ akua ũngĩmũtarũra akue mũtũrĩre ũcio ndũkamuona rĩngĩ tareke nyite hanini mũtumia nake oire mbĩgĩga agĩtiga ciana nake akĩoya mbĩgĩga agĩtiga ciana ciana cigĩtigwo hau niĩ ngĩandĩkĩra twana twakwa maidi ni ndagĩtũrĩrire kahinda no thutha wa gũikara ngĩcoka ngĩcokera ta mũthuri ngĩona kũrĩrwo ciana nĩ airĩtu a wĩra angĩ nĩ maikagia twana maĩ-inĩ angĩ matigũtũigana na mbara tũkĩaria nake ngĩmwĩra ũcoka ũrere twana twaku ũcoke mũtũrĩre ũrĩa ũrarĩ na nĩ acokire agĩtĩkĩra Wangũi witũ gũcoka kũu kũrera twana twake na arerarĩra nĩ anjũragia ciũria o ta ũrĩa rĩu njĩraga mũndũ ũrĩa ũragia kĩũria ta kĩu akamenyaga aroria atĩa na nĩgetha akahota gũcokia nĩ anjũragia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa wahikai ndacoka mũciĩ nĩ gũcoka ngĩmwĩra nĩ ngeciria kana nĩ ngacoka no ĩcoka ũrere twana na nĩ acokire tũrĩ gĩikara nake mĩaka kĩndũ mĩaka o ĩtano ũguo thutha wa gũcoka ndiacokire niĩ mũtũrĩre wakwa ndaikarire o nja nĩ tondũ mahĩtia marĩa matũmĩte ndakare no mama angĩagiririe njoke mũciĩ ũcio nĩ tondũ ndacũthagĩria ngona rĩu ndahota gũcoka ngore nĩ gĩkuũ kĩagĩa ningĩ nĩ tondũ nĩ wona nĩ ndarakarĩte na rĩu harĩa nĩ ndambire gũthiĩ kwĩka atĩa koguo ndawa ya marakara nĩ kwamba kũmeherera no wona rĩrĩa ũthiĩte na kũu njĩra-inĩ wahota gũkorwo nĩ ũkũrakarĩte ũkinye na hau ũigue mũgambo wa kwarĩria ũcoke mũciĩ na ũcoke no ũngĩkorwo nĩ ũkũmũragĩte no ũmũkore ndũngĩmũkora koguo no nyende kwĩra mũndũ ũrĩa ũiguaga nĩ arakara na nĩ arenda gũtiga mũciĩ wake kaba ũtige ũrũgamĩte ũguo arũme aingĩ nĩ maugaga atĩa Wangũi witũ atĩ niĩ ndingĩtiga mũciĩ no athire atĩ ona akĩe kwao mũciĩ ũtagũkĩrĩa na ũngĩikio kaburi-inĩ ũgathiĩ naguo kaburi-inĩ nyonaga kaba ũtige nĩ tondũ no ũkinye na hau ngai arie mũgambo na ũcoke mũciĩ ũcio niĩ wakwa ndacokire kũwoya thutha wa kũũtiga mĩaka ĩyo yothe makĩria ya mĩaka ikũmi na kĩndũ ndacoka kuo no ona nĩ acoka ningĩ nĩ athiri akĩrĩ ndacoka ngĩcoka rĩu ngĩmwĩta handũ ciira-inĩ ngĩmwĩra madamu ũka nĩ ang'athĩtie gũka no agĩtwo kĩa hinya ciira-inĩ akĩrwo nĩ ũgũka ciira-inĩ na mahinda marĩa okire ciira-inĩ tũgĩciira nake akiuga kũu ndangĩcoka ĩĩ niĩ ngĩkĩmwa mũciĩ wakwa na niĩ nĩ ndawoya rĩu nĩ wa nĩ wakwa rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa na mũciĩ ũcio rĩu ndingĩkwenda kũu na tũikarangĩte tondũ twarĩ kuo ta ciira ta mweri wa mũgwanja ũguo mĩri kĩndũ ĩna ũguo ĩrĩ kĩrore ĩtano gũgĩũka gũgĩcinwo mũthenya warĩ wa Sunday ndakũrire niĩ ona ndaumĩte kanitha nĩ tondũ thutha wa kũgera kahinda kau gothe nĩ ndonire nĩ wega kũhonoka ndĩ mũhunjia ngĩona wega nĩ kũhonoka ndũrĩre ngai tondũ mũtũrĩre ona ũngĩikara wa gũkũ thĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ no ũkire ũkonaga mũtũrĩre ta rĩu mũtũrĩre ũrĩa ndacokete gũikara ndacokete ngaingĩra kĩrabu na nganyua njohi mũno
ni undu wa marakara na ngicoka kumenya hari uramatigite noho mundu amakoraga ndukoraga ati tondu ati wari uko kiroko koraga hari uramatigire kabakurine noho mari matithamaga ati tondu ni uramatigire hau umakoraga kwenya niguo maibite muno tondu ni uranyuire tubesa turi urari na turi nduri kiroko nduri ie ngiona wega ni kaba gutigana na njohi na gucoka kanitha ngicoka kanitha ndari muhonoku na hindi iyo koguo nikio ndaragirio ni mugambo uguo ngona ni wega kwihera thie ngahuruke muturire ungi nyumba ya cinwo niki nyumba yakwa ii kiumia ndathomete kanitha ikuhiriirie mucii na mahinda maria ndacokire hau mucii ndauma hau ii ndacokaga gwitwo gukihia no no kuonagwo ndariri ya matugu iragwo niki ndariri ya mbura niki ni matu koguo riria ndacokire gucoka hau ii no kuonaga gu famiri iyo yao ikira ndaranda kuu kogo nini jugaga niyo majini ina no ni ndamarekeire ciana ini ciaumite no ni na hindi ungicoka gwituru tondu ciari hakwa wiraini ngicoka guka ndakurire kundu mwoki wakanite mwoki munene muno ndu makigeria kuhoria ngari ya mwoki kigeria kuhoria no ni peturo ya huthikite niyo ya huthikite tondu niyo ya cinire ngeiganira andu ingi makinjira thitange family iyo tondu turakiri cira no ngimera kwi ngai uri hanagiria muthenya wo muthi na ni ndihirie thire nie agiko ndari na thire nie ni ndihire ni tondu ni ndamarekeire na ngimera ndamahe kumarekera ni tondu na muturire uyu tuikaraga I tiga kwihuraga githuri thini wa muturire ona andu kana kinya wihure githuri ni kaborekanire ni tondu kurekanira ni ndawa ki kurekanira ni kindu kia goro muno tondu ni ukuhona ngoro na ngoro ingihona ni ukuhota guthi na mbere na muturire ni tondu ungirituhiria ngoro no ukore na mishukari wathi mugakora sukari wi iguru pressure iguru mirimwe kuingire mwiri ona ndungihota kurira twana twaku tondu ni ukuonetie maingi ngoro koguo ni njiraga andu mahuthie ngoro ona yorekanagire andu aria mana gwika uru tikaga wa kumarekera ni ndamarekeire na ngitikira na ngithi na mbere na muturi na ngiaka muciungi na ru hau nginyite ni nyonete ngai ni anjikite maundu maingi muno na manene ni tondu kuharikia kuhia no ndahoreire hanini tondu ni no gukinyo uthie thibitari ukakora ni uguire uguo taru sande ya rumanireire ndakorire ndi thibitari ngirwara ngiuma ngithondekwo ngai no arahura no arandeithia ciana ciakwa riu ciirwo ni my mom ni we wandereire ni we urandoreire twana tu matuko macio kwahire na thuko icio ngigia na muciari mwega ndetia ciari ingi mendete ciana tondu riu ringi ni marakire makagwa ni ndikurera ciana cia mundu wi muoyo nie ni andereire na riu nginya cikirikia thukuru ni ithiete cirikitie thukuru na ngona muturire wa andu aria marakaraga na ihinya ni wega gukinyukagia maguta ndugaikarage ukinyite maguta tondu ngigikinya ngari ona aria mahuraga ngari kihingai maikaraga makinyite magu maguta akaringanirwo ni break yakwagirwo ni gukinya ni ngwenda njire andu magakinyukagia marakara ugakinyukia maguta ni tondu ngoro ndungihota guthika rugendo ngoro ina giko ndungihota wa ngoi witu ni tondu rithiaga hanini ugakora wagwithi ndukagira no kathi na mbere ni wega gukinyukagia marakara no nyende kwira andu aria marakaraga thini wa muturire wao nyumba tio muico ona mundu tigwo ati muico wa gukuthi kwina muico ngengai akoragwa kuigeire ni tondu no umuthi no uthinie ugicia ni uguthinie ona aria mathinagia andu ni wega ukamenyaga mundu uria woyaga kibirithi agathi gucinira andu ni wega akambaga gwiciria tondu ucio rwake no rume namba injuru to nginya kauma injega no ukore muturire ungi wi murituhire na no iciria guthikura gwika maundu macio ucoke wicokere wire ngai akwaririe ni wega kwamba gwicokagira ugika kaundu ona ukihitiria mundu ni wega ukamba gwicokera ni tondu no iciria guthi gwika mundu uguo wina hau iciritie kwoya tumaguta wicirie mugambo kwaririe kwirwo tiga gwika uguo na ni wega ungiigua tiga gwika uguo utige ni tondu no muturire uri uguthie wathi kugia mundu wathinia mundu tau ni mahinda macio ni ndathinikire na ni ndahotire kuruga maita ni wandu mandeithirie tondu nie ndihokete ngai ndietire ati andu moke mandeithie ati uhoro wa mwako kana kina ndiathikiriria matu mandu ni ndekiriria matu makwa baba tondu ingiathire na mbere na gwiciria twambiririe guthitangana ndaririkanire haria ndari cero no na haria ndari cero niho ndaririkanire thuku icio inya ngiona muturire ucio ndaikarire thuku inya na ni ndamukinyithie buro ei tondu ni ingiakimukinyithie kuringana na watho na tondu rakiri na kihoto gia gwika uguo ni gukira ndakirie ngiona ti wega gwika uguo ngiona ni kaba kurekanira ndienda kwaria uhoro wa kindu gitagwo kurekanira ngiona thuku icio nie ndaherete hindu ndari munyitei na kiriu ni aguthina tondu ni maneo ni akukiohoi na ndu ingi ni maranjira iko ona ndingihotire gukinya hau nginyite gwaka
igiekete na wa bawaruka mioni igoti to ru ndugukia biria gwaka mabiria guka guka kororaga kuria gwakihire nie ndabiriria guthi na mbere na muturire kogwo no nyende kwira handu ona aria mesiragiria gwika mundu maundu moru ni wega makaga gwika maundu moru makagiana na kindu gitagukurekani kurekanira thini wa muturire tondu maundu ni maingi na warekanira ngai ni arehaga irathimu riu ndi muhunjia hunjagia na ni njiraga andu aria maraigwa maritohirwo ni muturire magoka tugacira nao tondu cira andu me hamwe magicira mokagira magathi thabari imwe tondu riu tungiambiria thabari imwe guthie wa ukinye na hau ukoi na njira igiru kwambia gucoka nathu gwicira thabari iyo tuguthia ati njega koguo ni no nyende kwira andu aria mekanaga uru na andu aria mekagwo uru tani riu tondu ndi mwikwo uru mundu akarugamaga to nio na nginya barabara ndanakora njetereirwo ngahurirwo ngari gicicio na ngarugamana no ni na ndiakuire na ndiahingite wind screen yakwe gicicio gicicio kia mwana ndiahingite koguo wind screen yaringirwo na nginya no ndamarekeire tondu ndiagikuire no ni nyendaga kwira mundu uria wiciragia guthi gwika uru ni wega na tocero tondu wina cira wa ngai niguo kwina cira ungi ugacoka wike atia na ndugathi kaburi ni utacaite maria mothe ugwikithania andu na maria urikaga andu ni wega kumenyaga muthenya umwe ni ukanyitwo ni maundu macio kabisa njuriria mwiroreri wako akiuria kimwe ni wagweta uhoro wa ukiuma guku kiamba kwehera gwaku coko kioya twana twaku ukirorera ona nyumba yaku igicinwo ciana igithie gicagi ningi ngai ni akurathima ni waka nyumba wangui ithoria ndekire uguo thutha wa guthi cira-ini ndarä ona korimå tondå nä ndonaga ta itangä gårana no rä rä a twathire cira-inä nä nderirwo nä acirithania etha bamä rä ngä å hikanie må iko hau nä kaä må ndå ndatå raga å thiaga atä gweterera atä tondå nounä kire å hå rä re mä cuma ona wagwa ithä ndå gä thiaga na mbere niä nä ndethire bamä rä na nä yo tå rakire nayo ndangä etha bamä rä ngä tå raka nayo na rä u nä tå rä kä tie må ciä å rä a tå kå ingä na bamä rä ä yo yakwa koguo nä ngenagä ra ngai tondå ndagäire bamä rä nyendete nä ndagäire na bamä rä nyendete na ndendaga å kwendwo tu niä må tå rä re wakwa thukå icio inya nä ndä cicokagä ria ngatho må no tondå gå tirä å ndå å tarä gä tå mi ona kå nyitwo kwa kä rä na gä tå mi nokorwo tiga ndanyitirwo ngä gä a na kaguoya ä nokorwo nä ingä amå hå rä te kahiå koguo ndå wothe wä gä tå mi nä tondå hä ndä ä yo ndanyitagwo ä na kana thukå icio ndanyitirwo nä ndagäire na gä thomo kä nene må no thukå icio inya tondå nokorwo nä ndagäire na kä ndå gä tagwo guoya tondå ndarä å rå me niä ndå ngä ndakaririe tå ngä arå ire no thukå icio inya ä ndaikarire kåu cero ä nä ndarä kirie kuona nä ciacenjirie må tå rä re wakwa tondå niä ndonaga mahätia ma å rä a no ngai nä agereire njä ra ä rä kå ä yo nä getha niä nyitwo nä getha ngahota gå teithå ra ndikanecirie kuoya kahiå njå rage må tumia na nä getha ndikana tå rä njä ra tondå rä u gå korwo kå rä a nokorwo ndiathire ä andakarie nokorwo nä kå må raga ingä amå ragire nona tå thi må tå rä rä a å ngä nona na nä ndarä kia kå må raga no niä ndekire mathabu ngä ona atä rä rä gå thicero gwakwa ä no gwathomithirie gä thomo koguo nä wega ndå kerirä rie nawe gå kinya hau no nä wega kå menyaga ihätia rä rä a rä othe å ngä ka ndå kanende gå ingä ra kanyå mba kau kanyå mba kaiherero ä kau nä kanyå mba kaiherero tondå na gatirä thoni kana nä kä hä mwä nakä o kå u cero tondå rä thuguma gä kwä roreire na rä thiä ra ndogä kwä roreire tigarä gå kå tå gä thiaga atä kanyå mba gaitå atä wä hithä te å guo kå rä a nä kå ndå kå hera tondå rä gä thiä ra kambangeti hau å gä ikarä re no rä a kä ikarä te hau må ikaraga kå u thä gå tirä itä titoguo tå ikarä te kå u må ikaraga kå u buro-inä maica ma kå u nä buro koguo ndå rä gä tä rä kä heo we wä å heo gä tä kå u nä buro na be buro nä nä hehu ona mä citå kä remagwo nä gå ikara nä å rä a kå hehire tå gä kagä ra iratå atä nä kå hehire rä u kå u gå tikä rä gå ikara atä maica koguo må ndå aingagä ra na kä ratå kä mwe nona kä ratå gä kä å gä tigaga harä a å ikaraga na kä mwe cero no tangä kä ingä ra na må cibi maugaga no wä å rage na tondå nä marenda kå u ndå kå u na matirenda wä å rage nä kä o må ndå taingagä ra na må cibi ona he kä ndå tangä ingä ra nakä o tangä tä kä rio obica å rä a kå nyita kå u ä akå ingärie kå u ä agä ka mathabu ma ma kä bura nona gä kä no wä å rage nakĩo ä kå u gä tigaga harä a nja matiendaga handå kwä ruta moyo mendaga å teceke nä kä o raingä ra na kä ratå kä mwe rä u tondå rä u rä a aingä rire na kä mwe kä ngä gå teithia na kä na haya na arä a rä u makä nyuaga gathigara kå u na magä rä u nä kå honokaga tondå rä u kå u no kiuma thukå icio inya ä ithigara nä å kä nyuä te ndå nyuä te koguo rä uma kå u onogete må no må no må no å hana må ndå tå raga arä mä te må gå nda ningä å rä a må ndå handå ha gå thicero oyethe ahangä rithie thecia thia karä me kwao må gå nda hå rane na tä ri
tondu tiri ti undu mwena kuho tiri uyu uraurima ni uriruta kindu to no hande thukuma no miendie no hande bebe no ikiatia kana itithie ta tumiti turia twi haria kana hande mukimbo muthenya umuithe ndugakigetha cero niki ukagetha kugo tire ni thirikari ugutura uriteire wira kugo ni no njire andu aria mathiaga mendete guthi kou ngore yako ingiurio ingimera mehoyo matikanigire kanyumba kau kamehia wow kau ni kanyumba kamehia rugano rwaku ni very interesting ni ona ndirona tari ka movie fulani hey. No ni drake na niriri no no shaburi uraria naguo na gukorwa atiriri we ni kuri mundu winyitaga ruthia riu atuire na machungu ni ndanyitiro thiku icio inya agatura muturire wake afair handu akaririkana thiku iria inya no kiria kiangenia nawe riu thiku icio inya ri ucio ya gatariri ni cia gufundithie ni cia gufundithirie uhoro wa guikarania na andu kana gucikumuturire waku hey. I love that thank you jugaga umuthi turi ngeguthoka biino ni mundu munengere uthia rurungi ai na mukirire na withune moko ugu ni ona umuthi ungenguda ndingigucokaniria nawe ndingitikira tondu ndingenda ngacoka handu haria na ona handu hau ni handu ndaiguire ruo runene na ikio ndakwira ni ona umuthi ungiruga maunume ndingigucokeria ona ngeya muti unda mwe ndingitiranira nawe ni to ehe tareke nguire wa ngui witu handu hau ni ndaiguira ruo ni we ndu ndohaiguite handu hau thuku icio inyai ni hatumire njigue ruo runene muno kogwo riu ni nyonaga wega ona ngihuru ingiigua mbara ihare ni ndurikagiria haha ngathi uru muno ngiguke inukire ehe reke nyinukire muci ndi muiga ndi mugima riu nie niguo njikaga tondu handu hau ni ndaiguire ruo runene muno uria woire tu mistake turia tuhanikire muturi-ini waku ngituthondeka tugituika opportunity na uria weyumirie ta mwana wa kahii ona thutha wa ucinirwo ukuga atiriri ciarumeri ciuragira nginya kuiga niguo ngiona ta mundu aikirie iria-ini niguo ndonire ngiiganira onire ta waikirie iria-ini ni tondu ndakite muci ucio na ruo runene muno na mathina maingi muno wa ngui tho nie ndakigerete mathina maingi muno ni tondu mahinda maria ndakaga muci ucio wakwa wa mbere ndakite na gukua tuburi na kamaithikiri ndukanya ni uguo anyona ti tondu wona ni ndokanaga kari ati witi atiri gakari kau ni muturite ugerete mathina nie amugikara ru ndarie tikuo ndaikaraga nie ndaikaraga muturire wari muritu muno tondu muturire ura ndaikaraga ndaikaraga muturire wari wa mathina tondu wona urakua kaburi na maithikiri ti nduthi ni kamaithikiri wakinya kirima-ini ukarugama ukambiria ugatiga gucocera ugambiria gutinde na keiguru riu nona ni kirima koguo no uri huthira maguta maku thaici thutha wa gukua tuburi na maithikiri ngai ni wathiri uguo ndathimite thaici ni nguana taxi na ni ngoragwo na mbuceri ndutaga wira mbuceri niguo ndiraga famili yakwa nayo ngathi ngakigura kagombe ngoka ngagathinja ngakiendia tunyama ngahota guthi na mbere na muturire haya uthinjagira ku thinjagira hari heta guka karuri karuri na niho heta gukahuhia hau niho ndutagira wira okay kugu hau niho mbuciri yakwiri hau niho mbuciri yakwiri othe mari hau uguo maturaine macio maigua mbuciri ya mamitaga starehe starehe tondu kuria gutia na starehe nacuthiriirie ru naria ndaumire hau no ndethire o kuu no nderutaga tu maundu ni wega ona wanyitetwo ndugetue ati niwe muico waguo no nderutaga tu maundu riria ndonaga guku gutire na starehe koguo naria ndaturirie no ndaugaga no ngagia na mbuci ndingamita starehe koguo nikio ndamitire starehe tondu ni ndonaga kuria gutia na starehe ni uyu ona itura ungikura muno andu ni mambagiriria gugwethera mathina maingi tondu wiragwo wi muici anga ni uiyaga andu anga ni wikaga nigetha unyitwo ukahere koguo na thiini wa matura andu aria meciragiria gutua matua moru ugatuika wa gutuirira mundu wi muthuri wi njio wa miaka 50 kana 70 kana 60 thiri ucio ndugakuo tarihite tondu no wende tanithie njera nyitwo nigetha uge ati ni ndaiire kindu kiene nigetha unjigire na ngiona ni matwaraga indo kwa mundu nigetha mauge ati ni uraiite nigetha mundu ucio agathi cero umenye cero tiguo muico wa mundu na ngai uria wonaga umurikaga ritho ni nyendaga kwira andu acio we utuaga cira muru ati ugacirereria mundu meciria moru no ngwire muthenya wa umuthi utige ni tondu kwi ngai uria urathimanaga no uria wonaga maundu mothe mehitho-ini urathimanaga ni kaba ungihonoka uturire ngai no tigage gwiciria kuigagira mundu ihenyo kana
wiciragiria aboga twiragio ndu cio wega ukamenyaga ndu cio watwiria mbere ya gucoka gutwara uri wi haria station ni thori mundu uri ukoraga haria borithi atakire muru wanyu kona ni agathi no uri ni akauma cero mukusemanie nake na muture mwikite ati no uri ni agacoka athi na ni wa muigireire mahitia macio mothe uri ni mahitia wa mutwarire na judge atwa macira toyi tondu ni cira twarage athomaga ibuku no ru we waugire ati ni wi muira mundu cio ni ekite ni wega na gundu uria naguo wina uira naguo ni wega ugetikagira ugathi ukaruta uira tondu ni wega kuruta uira uwi gukira kuruta uira utari mwega ni no nyende customer othe kuni promote kuria starehe kuria gwitagwo kahuhia karuri kungurira nyama house starehe ni tondu ngiukahu ni ukuruma kanyama ga gucamuka ga fry gatika wi utorire family yaku mucie no gure wina gikeno kinene muno ni tondu tukuranie andu athi namba yako ya thimu ni 0725 874350 iyo ni namba yako iria ngenyita nayo ya thimu na no twaranirie nayo no ngienda kunjuria kiuria giothe kia muturire no unjurie thank you muno thank you muno amen amen thank you muno thank you muno asanti okay ndamumenyire ari we omuthuri wethe we na riria twaririo gutukiguana ngituka mutumia wake ari down pio ni moritu mariku wonaga hihi akihutukira okay ta mutumia ni onaga moritu ma muthuri me maritu muno to hindi iyo wakora muthuri ari thi ndakoragwo mbeca mukoya ni mugistragu maundu maingi ukoguo maundu ma gukome maritu muno nginya ma muci na ni undu uriku ucio hihi wamwiraga kumucokia na muci kana kumwonia onake his man enough okay ni wabenda mumagira ngamwira gutretha ti kugwa na ngamwonio na kwaga mbeca tutigu twatwagite na guikara uria twikarite twithi rutha icio ngira wone tiguo turi kuo ndamumagira ngamwira miaka ingi guka no turi korwo twi handu haretika handu aya riu ri ni kuri hihi mundu kana mutumia muthuri wake anyitirwo ona muthuri waku ni mbeta tondu ni thiku inya na ni ciatumire nginya ona one muturire na njira ingi ni kuri mutumia muthuri wake anyitirwo mutumia ucio akiura na agithii na ndendaga uhoro wake umona ta kindu hatari mutumia ucio ngimutara atia okay ni ngwenda kuwira mutumia ta ucio wa ihinda-ini ta riu kana ihinda-ini ta riu wagereire ndukanakororwo wa guthura ita ni mutumi muthuri ni tondu wa maundu ta macio tondu ni undu maundu maria andu mageragira na ingienda kumumiria ndimwirie atiriri ati rĩngĩ angĩ nĩ mathiaga megekora kũu nĩ tondũ wa maũndũ matarĩ mo mũndũ agekora rĩngĩ situation ta ĩyo ndũbatiĩ no gũkorwo gũthirĩte nĩ mũthuri kana kũmũmena nĩ tondũ ndegũtũra kuo nĩ tondũ nĩ kũrĩ ngai ũkaga ũkarũĩrĩra mũndũ kana ngai ũkaga akaruta mũndũ ũkuona kana akamwambararia na ũndũ ũngĩ yes nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũmaga warora Mr. Ng'ang'a ũkera ngai thengi mũno okay wambe nĩ ngenaga tondũ ũrĩa ndamũĩ ũguo rĩu tiguo ahana nĩ nyonaga nĩ ndĩthambĩire na ngarugĩra njiguaga ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ngwenda gũtara mũirĩtu ũcio ũraingĩra kĩhiko wa mũtumia ũcio rĩngĩ ũraingĩra kĩhiko-inĩ kĩhiko ti kĩhũthũ na nĩ kĩhũthũ ũngĩkĩhũthia na ũngĩkĩritũhe no gĩkĩritũhie na ũndũ ũrĩa ingiuga mũbata no kwandastandana kũmenya mũthuri ũcio ũrĩa ahana nĩ tondũ andũ aya maimĩte mĩciĩ different njiarĩtwo mwanya na mũthuri aciarĩtwo mwanya koguo rĩu wathiĩ bata nĩ kũmenya mũthuri ũrĩa endaga nake mũthuri amenye mũtumia ũrĩa endaga koguo bata no kũmenya atĩ mũthuri ũrĩa endaga ũkamũrũmĩrĩra guo especially naguo atumia kũgĩa na ũndũ wa kwĩnyihia kwĩnyihia kũnene nĩ gũtũmaga mũciĩ ũcio naguo ngai awambararie tondũ tũngĩambarara tũrĩ othe mũtumia ambarare mũthuri ũyũ nĩ ona atora mũira koguo nĩ gũbataraga mũtumia gũkorwo e hambo gũkorwo mũndũ ũrenyihia mũno na mũndũ ũrathikĩra nginya mũthuri ũrĩa mwĩra nĩ ũyũ irĩtwo thikũ ici ingĩ matiretĩkĩra gwathwo maraiga ĩ niĩ kũhana kũhana no ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ kwĩnyihia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na gwathĩkĩra mũthuri ũcio mũrori wa Kenya Diaspora Media rĩu nĩ rũgano rwa mwanya mũno rũgano rwa mũtũrĩre wa njera ona gũtuĩka aikarire thikũ inya thikũ icio inya nĩ ciamũthondekeire mũtũrĩre wake tondũ nĩ ebundithirie atĩ nĩ kũrĩ maũndũ kana nĩ kũrĩ ikĩro atangĩhota gũkinya na nĩ kũrĩ ngucanio atangĩhota kũgucania na mũndũ nĩ tondũ wa moritũ marĩa acemanirie namo kwa ihinda rĩu nĩ kũrĩ maũndũ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre matuĩke lesson na nĩ kũrĩ mangĩ mokaga kũmold mũndũ kana gũthondeka mũndũ nĩgetha atuĩke mũndũ kũrĩ niĩ njĩtagwo Wangũi wa Kĩbunja ndĩgũkũ mwena wa Mũrang'a God bless you.